Ajumbe gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa macagũrwo macagũragwo nĩguo mathiĩ mbunge-inĩ magathondeke mawatho. No ndeto ya mwanya nĩ ĩrĩa mũjumbe wa wondi ya Kinoo Samuel Wanjikũ akoretwo agĩka, kuona mbere ya athiĩte mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu ambaga gũthiĩ macukuru matiganĩte kũrĩa aheaga arutwo motaro, kũmahoera hamwe na kũmahe kiugo kĩa mũtũrĩre. Rita rĩrĩ agĩcerera arutwo a cukuru wa thekondarĩ wa Kanyarĩrĩ High mwena wa Kabete. And we are going to do a very, very, very practical thing. I want you to make a deliberate choice from today. As a motivational speaker na bado kũmahe kiugo kĩa Mwathani. Na nĩ ndakena mũno nĩ mahinda marĩa twagĩa na ciana ici cia gũkũ, tondũ nĩ twagĩa na ihinda rĩega mũno twarĩrĩria ũhoro wa purpose, purpose driven life, how they can live morally upright, tondũ gĩthomo gĩtarĩ na mĩtugo mĩega, mwana ũcio gũtirĩ hĩndĩ angĩtuĩka mũndũ ũgũteithia bũrũri. Rĩrĩ arutwo macokete cukuru ĩno ĩrĩ tamu ya mbere, Kĩmani wa Wanjikũ nĩ orĩtie arutwo gũthoma na kĩo hamwe na kũhũthĩra kamweke kau nĩguo gũthondeka mũtũrĩre wao. Nĩ ngwenda kwarĩria arutwo othe arĩa maracokire cukuru, tondũ kaingĩ arutwo nĩ monaga gũthiĩ cukuru tarĩ mũrigo. No ingĩenda kũmwĩra ũũ, inyuĩ arutwo, hũthĩrai mweke ũyũ nĩguo mũhote gũthondeka matukũ manyu ma thutha-inĩ, tondũ ũgũkorwo wĩ mũrutwo kwa ihinda o inini mũno. Matukũ marĩa me mbere yaku nĩmo maingĩ makĩria. Hũthĩra mweke ũyũ. Rĩu thaa ici gĩthomo nĩ gĩa tũhũ, secondary school na primary school. Arutwo cukuru-inĩ ũcio nĩ makeneire ũrutani ũrĩa mahetwo. I want to take this opportunity to thank our guests, Samuel Wanjiru Kimani, to come and talk to us in our school. I know it's a challenge, but at this moment I want to thank him very much, even teaching us and encouraging us to know our purpose, even to be able to walk, even to lead others, and even to be obedient. Na nĩ atũteithia mũno kwarĩria ciana ũhoro wa kũgĩa na dreams na kũ pursue those dreams na kũ have purpose na mwerekeo wa maisha yao na kwaga kũ give up in life na kũ have a vision na kũgĩa na mĩtugo mĩega. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.